kuma ndaumire kwing'ania mathina makwa niguo maingihire ona tondu hena kiria amba aguthoma kiria githiini waku niguo nyamba kuhingura your spiritual world ona kiria githiini waku ona kiria githiini waku ri akioya oithe tutiraga indo ciaku no ihaijakirwo spiritually na nima arafu undu ngiri ona waganga ni mahoyaga koguo ti ati moigua ritwa ria Jesu makora ukerwo hoye atia yohoe ukerwo hoye maita ta mugwanja kana maita ta 21 andu acio ni moyaga soul ona no ngutume tariu tugende nie wairimu woe soul yakwa undume thi nginya kundu thi gathukie muci anyita no nie ritorona ringi tukomete nae hau mundu ucio ri riria thire kwa muhikire ekiro maybe ekiro covenant maita meri covenant ya mbere twaririe ni covenant ya irio toni ari koguo marugagiro matumbi aheto covenant ya irio wakere agecoka covenant yo gicinwo na sex kuna kimundu urona nyumba yaku it's a spirit rona na niciukaga muno na setagwo na nicio ciukaga in a form of monitoring spirit na guti kindu tangitumiro ta monitoring spirit ona no jikire theno jikire spirit yakwa na njuke nguheita gift by the nguheita gift no ndramenya yo ni kumonitaga murata waku okia kuhe kindu no ndramenya kiu nikio gigukunina tu tungithi na irumu tutangikiumania na tutagukingirania koguo tukurikania wambe ume jikare hau ndeka ithano nyume athuri ara muthia rumu na Airbnb tondu ringi rwi twarageria andu othe na ti kuga othe ni ahonoku na ati maigwa story no makuhonoka othe wathi wahuthira mibira iyo ohaga waku gaikia muhuko gathi na Thiogeteaga na kuvara aya anachukua sasa anazipeleka huko okay wastwara wina imwiriku riria waingira cult iniri uheago wira wa ngoma ni kuwin awina souls tondu ngoma ni soul endaga kuwin so o mundu ni akoragwo ahetwo department yake taru ni no heo department ya kugoithia thuri aria mahikanetie we uheo department ya kugoithia kanitha ungi aheo department ya kuoya ciana okay kwi dawa mithemba mingi taru he mundu ungiheo dawa ya gwikira irio-ini ni nduge irio gwikirire na he dawa ya gwikira mwiri na rũĩ na irio-ini ni dawa ya muthemba uriku escause mitutu koguo ti kindu ati ukuona ti kindu ukuona no uria ikoragwo ndungikira ringi ndungikira mai-ini angikorwo ni drinks no wikirire kindu kiranunga kindu tangawizi coffee no icio ni kona smell koguo no wikirire kindu takiu kana njohi ni aria makinywa njohi ni mekagirirwo muno tariu ngikwenda ri na twendane ri kindu ngithikira Kenya ni kundihira nyumba kundihira thukuru na ringi irio normal na ringi tu indo fani twaguthi out no ingikuhuthirira dawa ri ni ukunjigira wira na ni ukungurira ngari no nyita na ugurire mugunda ni uranyita there's more no uranyita nikio ukoraga andu mareka maundu macio yes kwero atia eroreri aitu na arata aitu ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ndakonyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa platform ino we subscriber wakwa na ni thank you ni go subscribe na angikorwo ndu subscribe ite ni ngwihoyaga ngakwira u subscribe nigetha tugatwaranaga courtesy of Tayari Lands and Housing nyambe ndimucokerie ngatho ni undu wa broti iria ndirena cio cia haria Katutu ni turamutangathiire mugunda last week na ndiramwirire handu hau ni hega muno makiria ni ndiramwirire uguo ona ni kuri andu maraigithirie marauga Simon njigira ni ngagora mwisho wa mweri oi riu hatire ni turathire tondu hau ni hakoragwo hehega hau andu mathiaga site tu ukinya uguo ciene gutharano itharanagwo na aria makikoragwo marite bahati mundu akabuka mbere ri ni makoragwo magite bahati tondu ciao citikiendagio riu mugunda ucio ni urathirire na very soon ni ngukolaunchera broti iria ndina cio ri
ndina broti nya cia riri he broti ndakwendagiria haria Kithioko broti twendagia ciringi 250 broti icio twendagia ciringi 250 ri gitigi mundu agikibuka broti nyoguo no riu ri maundu ringi ni mathia magathuka ona mundu eciritie ni agwika ati ucio actually oyete mugunda munene no riu aranjira Simon tondu maundu ni maga guikara uria ndireciragia ri rekende kinya ndigona icingi uguo riu broti icio inya nicio ndinacio I think they are 4-3 na broti cikoragwo rami-ini wi Kithioko gatauni kau ke hau ona ni ukona kuma Kithioko nginya hau guthi maguru ndungeni na ndagika 2 na Kithioko ndimwiraga ni tauni nene thoko nene ungienda kugura mburi kana ng'ombe kana serious enda Kithioko kuma Kithioko nginya Mwingi no hau na handu haha ndamwirire ni hega tondu taru haria mugunda ucio witu riri ona hau ni urona andu aria makite nyumba cia gukomborithia uguo haha no wake nyumba cia gukomborithia ungienda ndiukana wanyita Shiramini Garissa Road broti icio ndirakwenderia 250 na no nyende mundu umwe kana hihi uri ukwenda kugura mugunda ucio ri thi hau tu uri uria broti cirauma hau rami-ini ma uthi urie unjire ka ni ukwenderia uthe wa 400 na ithu no na ithu tirakwenderia bei njega na ningiheanaga gitumi kiria gitumaga ringi wone direct akendia broti citu raithi tondu wa mbere no migunda yake iria kigurite tene ni wathia agitinangagia uguo hau wina ki wina advantage wenda kuriha na installment ciguka tuite wigirire deposit ya ciringi 100 kana utuhurire utwirekire wina kio urihe broti icio ungenda kugura ciothe ithatu well and good ungenda mugunda ike emwe ndina handu ngirima handu hihi ungiaka taru he muthuri urangenirie muno by the way ndirendeirie mugunda muthuri we UK ndiramwendeirie mugunda ikaicho arakira mamu wao na hau ndu ona aranjuragia Simon ndenda kugurira mami mugunda ngana gukunya hururu wi niguo migunda irendio goro ikuwi haha wanyenderia mugunda ikaigire tondu ni agukigura na kabagini ri wanyenderia migunda ikaigire 1.5 na ndakira mami na handu hau na ndiramugurira tufuri na ndiramwenjera tumae hau ta imagine kaundu takau uguo ngenda mugunda ikemwe ikaigire eho na ni andu ingi nyendeirie na ku size ta icio so uko karibu sana namba ya Tayari Lands and Housing ni 0715 999909 dina broti cia Joska na cio ndigetie broti kindu inyoguo Joska na hodra kwirire ciehega muno hakuhi na farafara bypass ira tugaga enyitithanagia Kagundo Road na Mombasa Road ndirakwenderia ciringi 600 broti icio cia Joska handu ngiaka na useto immediately Joska no ndagika nini kuma Nairobi town ni undu wa horo makiria hura namba iyo ya thimu kana ona ni no hure na 0724333313 Joke ngurindikanie wewe muciari we hau kana we hau na no ukorwo kienda kulan kana gukorwo wina skills cia maundu maria turafundithania guku that is video production photography professional na maundu maya ni very professional digital marketing digital journalism animations graphic design IT ICT maundu macio mothe na maundu megi computer applications ungikorwo hihi ni urenda kugia na skills knowledge ya maundu macio mothe no utucerere guku gwitu na ngwiraga ithui uria twikaga ni tukoragwo twina ataramu meiguru muno na andu maikarite thini wa industry ya maundu macio ndagweta for very long period of time uguo ni mamenyaga kiria marabatara kunengera murutwo o wothe wi guku nikio ngwiraga guku twikaga kindu gitagwo hands on training na tukaga ni skills turamahe na knowledge na practicals maundu ma video production tugakuhe maundu maria meku tha ici maria mangiguteithia tugakuhe maundu macio mothe tuhota nginya kuhutia maundu ma AI oho ni tuguteithia tutigukuima knowledge iria twinayo twathi ni digital journalism twathi ni content creation twathi ni IT tugakuhe maundu maria mangiguteithia maria matagiguteithia tigana namo tigana namo na aciari oho ni ndenda kumwira ringi atiriri hindi urathurira mwana waku kothi ni ngoretwo ni aciari ingi muno guku mundu akanjira ni Simon ndahete mwana wakwa kothi agaya bachelor of something aga BK aga K eke mathabu no arathire campus araikara miaka 2-3 kana mwaka umwe ara drop out tondu kiria ndaga gwika ti kiu
na kothi ici ndiramugwetera nicio iraria tha ici nicio ciana cirenda thiku ici tondu ni kothi ya guka eke haha mieri na mieri 6 mwaka umwe na mundu ucio ambie gwithukumira na tumwiraga tutimatiganagirio ro uguo ni tumeheaga directions tukamera ikona nona nigetha wambie kwan oho ni tumaragiria tukinyire na namba eno ito ya thimu 0724333313 0724333313 twina physical classes, online classes, part-time classes o kirathi kiria ungienda ku-enroll. So watukinyira na namba eno maundu mothe magukorwo me sawa. Karibuni sana. Ndamunyita ugeni thini wa studio citu Simon K YouTube official channel na ona platform ici gicio the data Simon K ukenda kuni follow Facebook, TikTok Instagram everywhere at Simon K. Na muthenya wa muthi ndina mugeni wa jerera ni njui ti mugeni guku ona kuri maitho-ini manyu ti mugeni na ninyenda kumrehe haha kaingi tondu due to public demand. By the way, Joy, kana wairi mwitigo? Ni ukenagia andu ingi muno haha, especially muhiriga wa Sara. Thimu iria huragirwo tweka show nawe ni nyingi. Na ngero tera Joy okia atariria haha, na riu tutirigaine uguo muthenya wa muthi ndakena muno ni gucererwo niwe. So we karibu sana, ni ugikiamba kuithia athikiriria na eroreri nigetha tucoke tuthie na mbere. Thank you so much. Eroreri na thikiriria Simon K. Thank you muno ni request maita maingi ona thimu ni muhuragira biu na ni thank you muno ni kumenya ati kirio thomithanagia andu ni maiguaga niguo ungiona mundu akiuria ni kumaanisha ni athikagiriria na ni endaga kumenya niguo na ndamugeithia muno kuria guothe muri ona ndongi arataingia kumakoragwo nja ni mahuragira makanjira ngugeithie muno ni ndageithika muno ni makugeithagia muno na thank you muno ni kunjita. Karibu sana. Thank you so much. Nitwacoka haha ringi na ngwiciria maundu maria ukoretwo ukihutia ri andu ni makorwo mahutitio muno ni maundu macio ni haria matonaga handu ha kwaria kana ringi ugakorwo wi kiundu-ini ta kia maundu maria ukoretwo ukiaria no ndui unaona ringi ukona maundu magithie na mbere gwaku kihiko-ini ugeciragia ai yes ni kuragithie uguo but labda ni normal but sasa zenye tumeongea vitu kaa hizi unapatanga mundu ni ahota ku understand undu ucio ndukoragwo wi nomo bakoragwo me maundu na iundu. So karibu na tuguthie na mbere muthenya wa umuthi ni tudigwiciria ati twina any topic no ni gwenda guthikiriria more of your story na hepa ndirirwo utaririe muno tondu rugano ru twekire rwa keriri ni rugano twekite tene muno like 3 years ago tugicoka tugika ringi tukibrief ringi then the ritaru twa brief ringi gwiciria twathire ni manyitire gutema tugithiete uguo no kundu tutaingirire deep. So ni tukorwo tukiingira deeper na tukiaririria maundu maigana ona. Karibu Joy. Thank you. Na riu gwirite uguo ni Joy ona eri tondu mundu wakuya mukwanda ihenya ni ukumenya kuria tukwambiriria. Andu mahuragira thimu bakanjira atiriri Majoy uguo othe ugaga uguo ni guongeragira gwika atia no ringi ri ukera mundu atiriri no nginya twanjie handu tondu ndungikorwo urarua na undu urwe na muthenya umwe kana wiki umwe na ni undu wikarite miaka 2 kana miaka 3 so nie ne njiraga mundu akorwo patient na athikiririe ure ndramwira na hauna he mundu ngikuhurira kwire ati nie hoete ni ona kuhoya ni hoete fiu no ndirona results niguo ngamwira tondu urarua na kigongona kimucie waku miaka ta 10 no uhoete thaici kuma unyone nginya riu niguo hoete koguo kigongona kiria uria kithinjirwo ri kana uria kihetwo irio ri ndungihota kurwa nakio within kuihinga mweri kuihinga thiku 40 at once. It's a process. No hoya nginya miaka 5 nginya 10. Yes, it's a process. No ungiaga ku give up ni wakagi
Alafu ugekora mundu arakwira ni uria ndirahoya kwanja niguo arathie muno nja ngamwira no nginya tondu the moment wajia ungimenya Simon muthe ndi enemy yaku ri wajie kuni attack ri ona ni go revenge very true nona koguo riria wajia kuhoera undu ucio ri ngoma ni amenyaga tondu in the first place ni akwa gwikiria monitoring spirit na monitoring spirit icio nicio itwaraga uhoro ikauga ni ajirie kuhoya riria ureka ugo gukora ki niguo maundu marathi na mbere na guthuka but ungithi na mbere na kuhoya ngoma ni ona Ngai ndaratiga akajia ugathie muninite hinya niguo nona koguo ungikaigwa attack riria kwanja wihingite riria urahoya don't give up niguo na ndugatige tondu watiga yukaga ithe ndugona kwiraga mundu ahonokagwa ngoma ciukaga mugwanja nigo uthukaga makiria higo niguo ngoma erutagira guka kuharagania kiria kiratigarite niguo umuthi ko ndatori horo wake ni ngwenda gutuingire rugano-ini rwaku ni runene muno na kwi maundu maingi tutari dipa muno na nimo ngwiciragia tungika ati tungi focus na muthenya wa umuthi he kiuria njuragio muno ndi kana no ikoro undu tungira andu he andu manjiraga atiriri ni ndanathie kwi mundu no ndioi kana ni murogi kana ni mganga riu makoria waganga mahana atia aja ni mwathiaga riu ri ngarigwa ngamuria atiri tondu ucio wathire kuri yo ahana atia ukaigwa mundu akwira atiriri ari mundu nomu onekirite uria twikiraga mekiraga uguo gai riu mekiraga andu acio ri andu acio wa mbere makome andu nomu to ni mundu akaheo wira no to ria ndagitari aingira thibitari ekira kabuti ka wira uguo gukunja ukumukora na thuti na tai ona kanitha ni ukumukora haria mbere akihunjia ya kanitha na kugeithia mathia mundu na Mercedes acoka aingira haria wangwana riu athi behind nona riu niguo agugikira nguo icio ciao kuya aria mekiraga tariu uria ndathiete kuri Tanzania akiruta wira ri eyohire suka wa red na wa white hai na masuka meri akehoha wa white na mutu akeyoha wa red no muija tondu ni riria ndagithire ku ona ni wagitugirire haria twaigirwo ni ngari ni watugirire na ngari njagai ni ona tugaga ni mundu agituma agitugira tugithie muci ni toyo waku sa own compound house nyumba njega muno na kwena nginya neighbor riu no riria riu agutwa kuruta wira niguo egucenjia ekire nguo icio cia wira na riu kwanja gwake kwaiyurite nguku fridge na me riu akiruta magongona ni aruta magongona ma nguku riu aya nguku icio cio muraheo ni ndigiria akoria riki abe Tanzania mendete nguku muno nguku ikorehetwo irutwo sacrifice nerutirwo no ciathie riu ri we waingira athi fridge mutu ri mutire kindu giokaga cioe gikaria asa nicio mathenjagira andu makaria koguo ukarigwa atiriri riu niguo ndiciragia atiriri to ni twarire nguku icio ri tumire na maroho mariku tondu uria wagithinjirwo hekiria githinjirwo ri ni ma ithu ni twanyitirwo ni maundu macio mekirie ati no makoragwo mari andu no toria ugithia kanitha-ini ugakora pastor but at the end of the day eguthi kurara kaburi no ni mundu ndukumukora ati ekirite matangari ni mundu riu athie hau niho gucenjia kireki ekire nguo icio ciao cia wira uguo no kone tukoragwo nao guku tito korwo makoma maihurite guku na gathi kwisi andu mundu ni akwenda kugaa wira uria arutaga tondu na menyona mangiuga matingikwira uguo niguo marutaga agukwira ye ni aruta wira uyu ni mwana biashara niki onde gukwira
ugo ni gwekaga no me magitithia makianikaga riu we wathi ku ni mugucemania na andu twacemania ndakoririe andu no andu aria ndakorire mostly ni aku andu famous muno andu aku ku undu ucio anga niguo the real thing to ni agitutwarire njari gugitutwara uguo tugagicera cerere ni tuonaga agatwira huyu ni ndugu yangu huyu mwingine ako hapa no ndugu ithe tugikwira makirutaga wira hamwe koguo ni aingi muno ku okay na aingi muno ku fake aria makomegete tunyamukiria to poster to Kenya maigete ona ku cigitwo muno riu apart from Tanzania guku tondu riu guku ni kundu mathia muno ringi no wathi kundu giciria no mundu wa kawaida by the way thiku ici nginya ringi no rero ni mundu wa kuhoyanira wathi ugakora no menya guku ri makora ni tumeta kwina arogi waganga kuria gugithi kwa muganga na kwina angi makirugamaga na kanitha makauga ni ma pastor ni ma prophet ni akuhoyanira ki no ni ma divine nona ni mundu ria uguthi kuri akuhe kindu uinuke nakio uthie ukarugire muthuri waku kana mundu ria uguthie harie wina thina ukaigua kuma ndaumire kwingania mathina makwa niguo maingihire nona tondu hena kiria aba aguthoma kiria githiini waku niguo ni aba kuhingura your spiritual world ona kiria githiini waku ri akioya o ithe tutiraga indo ciaku no ihijackirwo spiritually na nima koguo agakihijackira hau agikorwo Simon miaka ire kuma thaa ici Ngai augite ugakorwo na mabiashara 5 akamoya nowe uturaga uhoyaga ukero ukahoya ukero ukona kana ukarota ni ukagia na mabiashara no ukagia na ngari eno no in real life ni thina uraria no ranyita in real life ona faithikiri nduri no ni uronio kana ugathi he mundu agakwira ai nduri na bia atia no hana bia duka ni kwi andu makoragwo na maundu ta macio kaigwa mundu akwira ai we nduhana kwaga bia no werora maisa maku ona matingikinya nona tondu wa hijackirwo spiritually na mostly tigari guthie ku undu ingi mahijackagirwo spiritually ni ithue wenyewe kanua ona gutinda ukiuga maundu maku riu ni he tabia mathuire fiu na die kana when you rwa notice ukona mwe matatu-ini mundu aririe na thimu na maundu maria araria ni maundu very private kali wone makiri urenda andu mamenyeki ati muthuru akwa reka biashara yakwa ndaikirio ngiri kiki no nduramenya muikaranitie nao na ni kwaniriro ranirira tika ni urona kiundu kika uikarite handu kaigwa mundu araheana maundu make pua oguo but uria turiganagirwo ni ati ni kuri monitoring spirits ikorago ikimonitor cio ikiria twinakio kana ukona ringi ni urenda guthie deal handu ni uretirwo kawira ugatinda umianireire no postete na ki wira ucio gokoka backfire nima tondu niwe mwenyewe ureyugire twiragwo reke kindu gikinyanire niguo uhote gukiaria tondu guku nduramenya nie ndio ona ni tugutheka nae no nduramenya Simon aragia ngari ate mbere yakwa no turatheka nae ndi murata waku you see no nduramenya kiria githiini wakwa na kiria hoyaga ona na kiria thiaga kuinamirira kiria njaragia ngauga so andu makoragwo kiafu muno kiria keke urai atiriri guku Kenya kiria ri taru tondu andu manekora matwaritwo kundu taru guku Kenya wanjirite ni kumwathia Nairobi tondu unajua utwaragwo kundu kerwa atiriri na ona ti mundu mwe ndana corona experience nake ya maundu macio ruheka guku ya
neka wangware kaniku riu yathire kuria ciathire cikiingira yathire ikora ni kanyumba no kagwatira ke haria na ikirwe rute nguo na tonirenda gute na noigwa mundu ucio kuri twathi kuhoerwo tonirenda guteithika akiruta nguo riu kire giatumire acomoke arigirwo atiriri twi guku ni ndi mundurume no ni mundurume anjira ndute nguo niki au niho yacomoke akiona no noigwa kuri twathi kuhoerwo no menya andu acio makwiraga ni gukuhoera marakuhoera ri onawe ri ungiingira kanyumba wone tika Ngai ri you're supposed to kweherera arafu undu ngiri ona waganga ni mahoyaga koguo ti ati moigua ritwa ria Jesu makora tondu mapasta ithe matikihoire kuona ni mahunjagia na ritwa ria Ngai ithe matidukimaiguaga na ni mahunjagia na ritwa ria Ngai koguo ona ungithie ku ni makuhoyagira ni ndakwirire riria twathia Nairobi tweragwo nginya mahoya maria tukuhoya ati Nairobi iko Isili moya riria riri ritagwo the Lord's Prayer ithiri rihoya ritiri rihoyagwo muno nginya kanitha ani ria rakwira hoye ukerwo hoye atia hoye ukerwo hoye maita ta 7 kana maita ta 21 Ngai koguo tiete uguthie ukore mganga atekirite maitho haha ore macoragwo uretwo na movies ya Nigeria ke kwi ange makomekirite nginya nguo cia kanitha nginya nguo icio cia iria cikiragwo cia kigongona kwi aria makomekirite na makoha nginya itambaya koguo it's up to you umenye haria urathie ona makoma ihuire madivine makoma ihuire ku muno ruku kumothia Isiriri okay Isiriri tondu ru taru ndakimirora nie ri ni handu muguthie tucocorokana asa ne brote ne apartment njega ne apartment teria no ri ugaikora ena nyumba yake no ri une ya wira ti yake ya guikara ndaikaraga ku yo ne ya wira koguo ne mukuingira mukore sitting room haria mugweterera na riu akirutagira wira bedroom imwe riu mwero muhoe niki arafu yarafure muhoe tu kana hindo ingi mukuheo no he undu umwe riri niki gituma maundu macio mawaka na ringi mundu wi haria wi Ngai-ini ni arahoya na ringi matirawaka mawaka gitondu riri ukihoya wi Ngai-ini ri ndo believe kana Ngai ni ekuwaka no thaisi ingi kwira saimo wathi handu haria uguthie thiku ithatu ugukona range uguthie na believe yo nona koguo kirio kwiro wike ni ugwika ona koguo nikio gitumaga maundu macio mawaka very fast tondu ona ithui tugithie mahoya-ini ringi tutikona faith enough Ngai ni egwika you see no ungirwo uthi handu biashara yaku ni kwanjia kuneana bia muthenya ucio ni uguthie kana wero thi haria muthuru waku ni gucoka muthenya ucio ni uguthie no watu akuhoya ri Ngai process ya Ngai ni slow ugo ni undu umwe na Ngai ni akwira Ngai ringi tungihoya ri ringi ndumenya kana ni yes kana ni no nai so you have to wait no haria wathie ri ukwiro kesho by saa 7 bwana atakupigia simu niguo nona niki gigutuma ndugathie haya akorwo ni kwa divinary egukwira atiriri muthuri waku ena muiritu ngania na ngania no anyita no akoni urenda acokere gwenda unengere BIC nawe muthenya wa Saturday ni agakuhurira thimu na gakoro ekirite una nona niki gigutuma ndukarute bia na ufuate njira iyo tondu wahoya Ngai ndegukwira uguo nona Ngai ndakwiraga maundu macio mothe ndakona details nyingi nona no yo egukuhe every detail niguo nginya ni egukwira kiria murarire hwai riu nona niguo we taruri he rugano ndirena ruira rwa muiritu aheirwo lift na kuringana na rataragiria ri ha YouTube-ini na ndauga ni gukuria kiuria kiu aingira ngari-ini ri mwanake uria wamuheire lift ri muiritu umite heartbreak-ini na ni hititia kwenda relationship no aingirire ngari-ini yo ati akiuma ngari-ini yo ri
ndamenya uria gwathire na mbere no aiguaga endete mwanake ucio no ndu wothe riu rero ni mwanake uyu ni aramwikira nginya amwira mathi gwake magathie ndu maundu ta macio ni mariku hau hena maundu mere wa mbere no ukorwo mwanake atumitwa target muiritu agent maybe agĩkorwo mũirĩtu ũcio nĩ wa kanithari he ũrĩa ũrĩa ũngĩ target tarĩu tũtue nĩ niĩ njĩrwo njũke ngũgũithie koguo we ndũnjũĩ na ndũrĩ wanyona no niĩ ndĩna bairo yaku na rĩu ndĩna bairo yaku rĩ nĩ menyaga atĩrĩrĩ Saimo thaa ici desperate na wendo koguo ngũgera njĩra ya wendo koguo wa mbere no ũkorwo mwanake ũcio rĩ atũmĩtwo target mũirĩtu ũcio nĩguo anine kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake tondũ andũ arĩa mahoyaga mũno nĩ mainainagia thĩ ĩyo yao he ũrĩa mahoya andũ arĩa mahoya mũno mamĩkagi hinya wa ngoma ũtuĩke paralyzed nona ũndũ wa kerĩ rĩ no ũkorwo mwanake ũcio ethondekete ati acemania na mũndũ ũcio agakorwo attracted gwĩ kĩndũ gĩtagwo kuchanjwa kuchanjwa nĩ rĩo tinangagio mwĩrĩ ũgekĩrwo ndawa meaning mũndũ wothe ũrakuona ekũthikĩrĩria ũrĩa ũramwĩra he higo ndakwĩrĩre atĩ nĩ twaheagwo mbũgũ ka seed like ũgekĩra kanua rĩrĩa tũraria nawe rĩ nĩ gũgaciu ndĩragaciu ũrĩa ndĩrakwĩra rĩ nĩ gũkũ ndirahana kai gũkũ brainwash ndũranyitithania we no gwĩtĩkĩra na ũrĩa tũrathi twarĩtie nawe no ũrathi ũfolete in love nani koguo maũndũ macio makoragwo mekuo na mekuo mũno na mostly mara target airĩtu tondũ airĩtu thikũ ici airĩtu nĩ mendete lifestyle mũno nĩ ũndũ wa social media ũkona mũrata waku anga hana koguo nawe nĩ ũrenda gũkinya hau so ũgakorwo desperate nginya gũthiĩ into maybe a relationship kana kũingĩra handũ ũtekũmenya what next kana nĩ hau waingĩra koguo maũndũ no makorwo memerĩ na andũ acio matargetagi mũndũ ũcio ũchanjĩtwo akoragwo atargetetwo kuoya hinya wa andũ na awoyaga na tondũ in the first place ndoka twendana nawe no tũgũkomania koguo nguoya kĩrĩa wĩna kĩo through sex wanyita koguo maũndũ macio makoragwo koguo by the time tũrarĩkania nawe you don't have anything ndũrĩ na nyota ndũrĩ na kĩ nginya no ũrware yani ũgekora twatigana nawe irimũ maũndũ makwa nĩ mathũkire na nĩ mamũirĩtu ũcio naranjĩrire ũguo tondũ finally rĩ atakandene rĩu rĩ yacokire kwenda kumsacrifice another thing ati kuna venye huyu jamaa alikuwa anamwambia ndio ati nikimekaga ati agakuoya spirit ya mundu taru wewe hau witoro noro anga spirit yaku niyo irwa ngothire kurutithio ngawira ku maundu ta macio ndigire kigweta maundu ta macio na finally yarigiririe na murimu murimu mũru mũno tondu yari due to cancer by the way but saizi yako sawa kiria ri ndio kana nĩ ro wako Saimo gokira ukaigwa we munogu numa toro no rĩngĩ gokira ukaigwa we munogu andũ acio nĩguo mekaga koguo no ukome we haha Ruiru no soul yaku area-inĩ Mombasa nĩ maũndũ mangĩ ĩreka koguo ũgĩũkĩra kĩroko ũraigua tu we munogu yani nginya gũtirĩ ũndũ ũrahota gwĩka to andũ acio nĩ moyaga soul ona no ngũtũme tarĩu tuge ndĩ niĩ Wairimu woe soul yakwa ũndũme thiĩ nginya kũndũ thiĩ ngathũkie mũciĩ wanyita no niĩ ndĩtoro na rĩngĩ tũkomete nawe hau na ndĩtoro biũ wega no soul yakwa ndĩrĩ hau ngũria atĩrĩrĩ tondu ruhu ngwicirio na niho tukondo tugatindagirira muno tondu andu ringi ni marekora kundu ta kuu tondu tariu ri nona tariu njuge tariu mutumia single ri mutumia single watigirwo ringi na cia mwana umwe kana ciana igiri
na rĩngĩ ona nĩ athiĩte ga process ga kũheal akahil kaũndũ no nĩ ikarĩte mũno atakudate nĩ ũkora atumia acio rĩngĩ nĩ makoragwo me desperate na wendo na nĩ mekoraga kĩũndũ-inĩ ta kĩu ũguo na arũme kwĩna arũme mekaga maũndũ macio aingĩ to rĩrĩa waingĩra cult-inĩ rĩ uheagwo wĩra wa ngoma nĩ kũwin awinagi souls na nĩkĩo wona nginya waganga ingĩ kwanja tũrĩa twakũrĩa gĩcagi ti andũ mena mbia tondũ ngoma nĩ soul endaga kũwin so o mũndũ nĩ akoragwo ahetwo department yake tarĩu niĩ no heo department ya kũgũithia athuri arĩa mahikanĩtie we ũheo department ya kũgũithia kanitha ũngĩ aheo department ya kuoya ciana cia thukuru twana tũtũ tũrathiĩ thukuru ona ũngĩ akaheo department ya ku miscarriage atĩ saimo mũthĩ tũngĩkoma nawe ngĩenda no kume ngiuma manyita wakoma no ngĩenda ĩkauma ũguo koguo o mũndũ nĩ akoragwo ahetwo department yake na ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene ũguo wewe hau hihi ũngĩenda gũsetwa family yaku aiko nĩ wendaga gwaka handũ ta mũciĩ handũ hega handũ ũngĩsetwa family yaku handũ ũngĩikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tirĩngĩ nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩngĩ kũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mafegi gũtirĩ fegi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa broti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno ũguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku handũ ũngĩsetwa family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana nĩnjĩraga aciari maita maingĩ how are your kids tarĩu nyonaga twana tũtũ tũnini tarĩu cogana gakwa nĩ kanini mwana goka gakwĩra atĩ mam nilitupa sweta how thukuru no we wita mũciari rĩ wona ũndũ ũcio wĩ so light o kawaida rũcio agoka gakwĩra mam nilitupa kitabu no ndũnamba kuoya nginya step ya gũthiĩ thukuru kũmenya atĩrĩ angĩkorwo sweta ya ũrĩra thukuru thukuru to mwana wa class 5 rĩ atete furana rĩ thukuru unless ĩkuirwo nĩ mwana ũngĩ tondũ hena mũndũ ũheirwo that department ya kuoyaga indo cia ciana koguo ingĩoya kĩndũ gĩa kana gaku ũkwanjia kuona nĩ kanjia gũcenjia nginya gĩthomo-inĩ mĩtugo kana kau ũkaigua nginya ũtukũ nginya nĩ karagia nginya gũkoma ũkaigua mwana tu nĩ mwana mũnene no nĩ ũraigua mwana ũcio waku ndarĩ toro ti toro ũrĩa no amenya nĩ thaa ici to wĩna ciana nĩ ũmenya mwana waku toro mwana nĩ anyitwo nĩ tũmĩrimũ no we ndũramenya nĩ furana ĩrĩa yoirwo nĩyo ĩratũma maũndũ maya mahappen we Kai tũkũrora na koi ũguo ti wega kuoyaga tũndũ tuothe ũguo lightly nĩ njugaga kaũndũ kothe kangĩhanĩka tamba wĩkire ũguo wĩcirie tondũ saimo kũrĩa ciana ciaku ithomagĩra angĩte furana rĩ
ithe to uthie thukuru ukimutwara uge mwana ni arateire furana koguo within thukuru yangekorwo ndire thukuru nema irathire ku ni ndi muciari mwana wakwa okatia na nyumba yakwa na furana ya mwana ungi na ndinamwira acoke nayo thukuru koguo hena mission. Very true. Nona ndimwirite enda shule ukiona kama uchukue kitabu yake unilete. Ukiona ameweka sweta vibaya chukua unilete. No mwana nona na innocent ndaramenya. Nima yari ngenda bana igotoroka no taru he kande gitwekite na roho ya Nyiri. Iyo yathukirio ni tata wao na yari njuge muno. No ru no ore ringi mukoraga mwigicagi-ini muikaraga ka homestead kamwe. Shusho anywe haria tata wanyu inywe rubi yathukirio ni tata wao. Tondu we ni aperformaga wega gukira ciana iringi. Na kuma hau kande yo yathukanira hau. Ona ngwiciria yokire kurikava yekate ya gimara. Hekiuria kingi ndoririo na kande no ri yahurire thimu. Na riu ri igukimigweta nondu ona ndakiaria horo ucio ndagukimenyeka. Akijira weri no uria muthia ringi mugacemania na muhiki. Na mwagicemania na muhiki uyu ri initially ona mationanaga by the way. Taru nona no turani umuthi. Ningi tuikare ta mweri tutari tuonana. Ningi tuonane ringi. Magithie makoretwo me close. Nona. Na riu ri no akiona ni mundu wina gwake. Riu ni kuizia guthie gucera. Ni kwa muhiki. No tondu ni athire kuu ri na agekiruganirio na agika atiri. Ndakura kande yo yanjiraga Simon reke ngwire ona muthenya ucio ngithie. Gwakwa kwahanaga kwa ngoma. Murathie mwambitie burenda kuona mutumia waku. No na kaundu karia mwahitaniria ni hari ucokaga guthi kwiyuria atiriri niki tuorania. Ukona hatiri kaundu kena kuria kari no ndurenda kumuona. Ni nderirwo kaundu ta kau. Maundu ta macio mathiaga atia. Mundu ucio ri riria thire kwa muhikire ekirwo covenant maita meri. Covenant ya mbere twaririe ni covenant ya irio. To ni arire. Koguo marugagirwo matumbi. Ahetwo covenant ya irio. Wa keri agecoka covenant yo gicinwo na sex. Koguo aheirwo covenant ici igiri. Koguo nikio wonaga ungikoma no mukome na mundu waku kuhitane tondu hena covenant agwikire. Twiragwo sex is strong. Nona to hena DNA cirahuthika. Koguo nikio no wikore ungiheo covenant ya sex na ya sex iko very hard gwikate kweheria kwehereria to ithe ndũigua nginya mundu arakwira ni mukuru no kaigwa gikwira ena ma spiritual husbands kana ma spiritual wife ni undu wa covenant iria mwekire. Ona a covenant icio nicio igia mundu na covenant ya sex ni very fast na ni very easy. Uguo kande no ri ya thia koma kuria riu ndi maundu macio yekirwo. Enemy yake na mutumia yake arauma ku. Ndirakenda guthukia gwaku. Uguo yo he maundu mari ekite niguo muthuki. Ningenda guthukiria gwaku akiri maundu he magongona ngwika njoke menyerere tugukoma nawe. I mean menyerere tukumit nawe ku make sure ni twakoma nawe. Wikinya gwaku gukia kana mwaki. No ndukamenya nini to no wiguire wega. Right. Ndukani blame. Hatakire handu ona hatakire handu twaririe horo wa mutumia waku. Ona ringi turekanirie na ndakwira enda home ona ni ngwirire enda home. No yakinjira ati taru nginya ringi ni cihitanagia na ti ona mukahitania kana getha kiundu ni getha uthi kwa muhiki ucio. Akiriguo to wa covenant iria wekirwo na covenant yo winayo na ringi mugakora muhikire hena maundu maria areka utuku. Nona taru sema igebo target ujokerere ka process ka uria mwekaga ni undu wa mundu utatwiroreire hindi wingi. Okay, kwe dawa mithemba mingi. Tariu he mundu ungiheo dawa ya gwikira irio-ini ni nduge irio gwikirire na he dawa ya gwikira mwiri. Na riu na irio-ini ni dawa ya muthemba uriku? Escause mitutu koguo ti kindu ati ukuona. Ti kindu ukuona. No uria ikoragwo ndungikira ringi ndungikira mai-ini. Angikorwo ni drinks no wikirire
kindu kiranunga kindu tangawizi coffee nona icio ni kona smell koguo no wikirire kindu taki kana njohi ni aria makinywa njohi ni mekagirirwo muno riu ingigwikirira ri ucoke unywe kindu kiu ri no menya ni wa mbere ni ndikiariirie koguo ni ndikirutire igongona koguo nawe woka tu anywa na ndunahoya ona nduneka undu riu kwa muhiki uri hoya thaa cigana hoya gai no menya hoya to nginya hoya mathaa matatu wire mu ngai we no wona ni nderehe gukwa wi onokia tu ni ndirehie tu ukarekia njohe nona nikito we guilty to ni kuhia urehia ri koguo nona ndungiririkana nginya mahoya nona koguo ri ni ukuria na ndurenda kumu disappoint uroka gwakwa wage kuria ni ukunjira niki ukugirite ikwenda tondu ngurehetwo ni irio ni ndoka na gatika wia ona ka wingi gigekira ndeka guthie kitchen ngugekira thani ni ngugekira tondu wa mbere ni ngoretwo ngigutarget koguo ndi ready ona na kuria ndirathi ni ndirerwo atiriri ni agoka muthenya muna koguo ndiramenya turacemania umu uguo ni mwerago ni na riu we nguri atiriri momenyaga atia mundu wina mbeca taru ni wa ndoro uguo ni ona hana mbeca gacati gaka ni ka $500 tweragwo ndakwirire kuria ni kuri monitorings ni kuri kumonitor oria uthia kanitha ukamonitor kamenyeka wina mbio na ku ni makumonitaga makona uria uhana na makamenya nginya we murwaru ka nduri murwaru yeah it's real. Na sasa nikuulize wewe umekubali kutumia hizo vitu na unaogopa tu kugonjeka si ugonjeke? Hapana. Ni tarere tuge ndiroka gukumit na we murwaru. Ni ukumenya? Jero we wathi commit Simore woe kirio roya no ndugakome nake. Yaani utajua mtu mgonjwa? Yes. Hai. They used to, unajua ni kazi umefanyiwa. Koguo nikio njira gatumia ti hoya ria mweri umwe ati ukuruta muthuru waku hau. Uguo riu ona ukanda ituaga ringi na mbeca na ndiri na mbeca muhiki we maundu macio na nikio kanyamu utindanira nawe ndari kanyamu ni umenyaga nae muhiki ndigire uga atirire handu ni riu andu ndamburite biu yuga riki taru ni no ore kecho ni mbeca iri gwakorwo nacio kare wa maundu macio nake ucio no okay ndikugai kana asa no ahiki ni tuwe kumenya mundu ina mbia na mundu tari na mbia mumenyaga naki no ngorori ugo menyeka wina mbia kandu na mbia tajira kire muroraga ki turoraga tha ukarora belt yeah no taruga kire muthuri murata wakora ndikumugetha ritwa haha he's a billionaire ndakoro ngimukoro hano na thia na kasi cake see something athia na gakari gakuru aca ona ndathia na si ni ari kinya ngari nene wega no ringi ri ukumukorona na pro box by the way pro box maybe ataki ba umukora na pro box pro box maybe na ringi ukumukorona makari mangi to ni ari magari ukamukorona manisa ni mangi makuru mari agira na no ngicemania nake haha nja no mwire we ikiga kuona haha ringi but he's a billionaire rucio ngimenya athi kire ratora ka pro box ka to pro box ado to pro box na ndoange matora tukari tukurufani uguo ni uraheo roho wa kumonita kumenya yes ni uramenya mundu ucio urathi nake kana ena mbia tondu target yaku nona ni lifestyle simo tha ici ndirakuruta kwa mutumia ku uhikie ni lifestyle you know ona ndirenda uhikie ndenda uhe ngire kiro kingi you see ujigire wira ugurire ngari it's a lifestyle to me okay ru njira maina thini ke wikare wega yes ugacoka ndarikia ngo ucoke mwanjie ringi kuria no wariki tondu ithe ndoigwa andu magikurira thimu magikwira muthuri wake aracokire riria tari kindu ngarokire na paper bag imagine okay no akiuma nginya ni amurumaga no agicoka tari kindu because for a lady kuhika endaga lifestyle so there is ugo hari ona we bado kuhuthira ya riri ya mundu tondu ena mbeca ri
mbeca nĩ ndamenye nacio rĩu nĩguo acirute rĩ batie gwĩkona nona ĩni tondu normally Saimore wina mutumia thaa ici reke tuheane example no hatiri undu tariu ngikwenda ri na twendane ri kindu ngijikira Kenya ni kundihira nyumba kundihira thukuru na ringi irio normal na ringi tu indo fani twaguthi out no ingikuhuthirira ndawa ri ni ukunjigira wira na ni ukungurira ngari no anyita na ugurire mugunda no nuranyita there's more nuranyita nikio ukoraga andu mareka maundu macio no nduri na tukogethe maguriro magunda reke ngorie kiuria tariu he mu imagine tariu he mu turacemania nake na ti muthuri wake ni muthuri wene no ena haria njeru ngari ya milioni nyingi ndarigo muthuri fiu arathire na mutumia wake ndai na ngari teo urathi bengi uraruta milioni nya na mbeca uragurira ni tokoro kiria tokoro ringi agikora mutumia t-shirt ya seng'eng'eni ng'ombe no athi gwikaire tugarekera tukuo twega ora kangiuka kenjaga ndirikagurira no igu wauga we no uronyito niguo ndakora no nginyo bas ucio ni kuohana gutiri undu mutiri mundu mundu okay ndimekaga uguo nomo hakuna no guo uga mundu rume ringi ona agikorwo ni arakwenda tu maundu turia gigwikira na tupete gukurehera nyumba gukuhe 5,000 ringi uguo na akuhe gakari keritwa-ini riake ati mungithia muhitanie maira na karori no karori gatumago no anyita na agakugurira tuindo muhitanie ugakora kuburi nona no uyu wakugurira ngari iritwa-ini riaku anga ni akakwa mamu wanyu no ndirakiuga kiria ugutuma thuri mekete ni meke imagine atero ni ngaga kwa mamu wanyu ndakugurira ngari wega fiu na weru wona kuri uraikara ni uraikara na gukiambu road nyumba cia 200,000 riu turabanga urio nawe ingi kugurira ka that is adigogo ciarira yakera tugoikara nawe ucoke wahurira thimu njukaga ta barathi kai nona we munia hurira ugutiga nginya mutumia akurire uria mwethire nake indo icio uria wakuheire bia ringi wajie wira ukumutiga urire okay na thako mwire ni nguhikania nguhikania ngukurehera mutumia ungi we ugie mutwe kwanja meragwo magie mutwe kai we no riu ona haria haramakirie muno ri ni hau gukora ati nginya arume no marahuthira maundu ta macio ni mahuthiraga no meto nginya uhuthire maundu maya niguo ugie na mundu no uhuthire nginya ugie tonga taru no iguo cio target yake yari go sacrifice mwiritu uyu rugano ru ni rundirekirire ira agithii na akimutwara akimuiga wega no ru target ya mwiritu nake ari muhoi muno riu ri muthenya umwe ri kande wekira mwiritu etirire muthi ni ndenda gutwara best yakwa ikamba-ini utukote mwiritu ucio ni ahoire muno kande no yoka the following day yokire kingata muhiki uyu to ni araregire gwika ati tondu kiria mahoya ma mwiritu ni mara paralyze kiria marendaga gwika okiria kingatwo na ni arerirwo koguo nikio ngwiraga it's a monitoring spirit koguo kuria mathire ri mundu ucio nionaga mwaki ukimusina ati tondu na mundu ria wa marutagira igongona muganga ucio amwiraga atiriri weri no kwirire ukiurute urehe mwiritu ucio guku ni ucio no anjurage kana akurage we uguo mahoya ti horo wa itheru ndoko horo wa itheru no ithe tuonaga kari horo wa itheru because haria nginyite thaici na miaka iyo ngoretwo ndi muhonoku ri nyonete Ngai gutiri kindu atangigwikira na Ngai God is a God of impossibilities kire giothe twiciragia tutingiona ni nyonaga ungihoya na utrust no believe no koro patient to thaici ndigihoya V8 na ndiri na wira you see just be patient ukure ukahora ni ugukinya ho you see na undu ucio njiraga the young generation to thaici maundu ma social media ni mokite muno tukenda guikara another lifestyle iria tutakinyite ho koguo ugekora mwiritu ni areka maundu
extreme kana mwanake ni areka maundu extreme niguo akinye hau you see haya nawe before ukinyite hau ugekora ringi ni wanina ruciaro riaku to ungikeigwa mundu na ti othe ungikeigwa mundu areka maundu na mwisho ndakagĩa ciana tondu waheirwo wealth makioya ruciaro rwaku ngoma ndakoragwo forever koguo he handu kinyaga tariu ingikorwo this department hoke mundu ungi mwega kungira kana mundu wina to ngoma agikuoya ri akoya na kiria wina kio tutwe ringi ni njiritwo ni ngahunjia koguo ndithi ndona kiria githiini wakwa riu ni anjoya ithi to kuraciarwo andu angi akona mundu ungi wina kiria ndina kio more than me so nie ni kweherio ngweherio mundu ungi agoka no ho ni ho to understand it's not forever to nona nginya mundu akakua na arare mutongu no akua ndari na wealth gutiri na inheritance indo igathira no inheritance ya Ngai wealth ya Ngai nere inheritance no igwa ona ithe tutigwa andu mahurukire no indo ciao no turasigua ithigo because wealth ya Ngai nere inheritance ni ugutigira ciana ciaku no enwegi wathira ni uguo na ni wariganira niguo na tumia areme hu no nyende kumera atiriri ngiriri tina rugano ru ndarario hora wa rai na maundu maritu wi aikorwo wi hau wi mutumia na wina ciana hoyagira ciana ciaku taru mwire tucaranjirire atiriri target yari ciana ciake no ru ciana ciake ri cikaraga na shosho wao ni muhoi muno ru uyu ageria ciana ri akiremwo no anyita ru ate muthenya umwe makiaria ri ndui niki ne akimwira ihe ndotire kiroto mwiri tu akirota kimwira ndotire kiroto ati ciana ciakwa cirenda go sacrifice kadeni wakimwira atiriri ciana ciaku gutire ndo cingiko tondu ciigwa shosho wao sasa unaona ashajaribu akashindwa sasa ndio akakuja kwa huyu uno wega mundu akimenyagirire muno no kahoyagira ciana ciaku he kaundu kangera njiri ndikaniro igwa maundu ta macio agithii kuruta wira na guku Gulf na mundu ucio akinenda gukoma nake no riria aremirwo ri atirwa mutumagira nyau ikome nake mundu ta macio no mahapenaga atia na akaigwa ati nyau ikimuhumburia nguo uguo akaigwa omithitio tuku ni rwakorwo ni kinyamo kiu njigwa agitagwo ati ngajini jinamizi agandu kimumithitio uguo akaigwa akihumburio nguo orere athigurutwo panti akauga Jesus akaigwa nyau ni ora tondu wa mbere ri twaririe horo wa spirits jini a spirit no ginya ikoro attached to something or someone degikara on its own koguo a spirit no ikoro in a form of mundu a spirit in a form of nyamo a spirit ni toma gwa kwegi to no ginya ikoro attached na kindu riu riria rege boss wake enda gukoma nake ri endaga kuoya kiria githiini wake tondu roho thiria ni menyaga agikorwo wi muhoi kana agikorwo no rugamite wega kwa Ngai ni menyaga koguo no ginya igerie kunina kiu tondu the more murahoya muno the more mura paralyze the other world koguo no ginya meke juu chini mamutumire na ringi angiakomire na nyau iyo ingia succeedire gukoma nake ringi ni guthira ngiathirire areho guku mighty to kiria kiuma ho kiria kwendaga nona ni gia succeed tondu eko covenant ya sex you see we inyu ni mwekora na maundu ta macio eko ya ndoma spirit yaku no ithii ukome na mundu ungi no ndakwira mundu ari na department ciake undu ucio o mundu ni akona department ciake tariu no wikore have sex na mundu gacoka ukona there's a figure in your house kwina kimundu urona nyumba yaku it's a spirit nona na niciukaga muno na setago na nicio ciukaga in a form of monitoring spirit na guti kindu tangitumiro ta monitoring spirit
ona no njikire theno njikire spirits yakwa na njuke nguhe ta gift by the way nguhe ta gift no ndramenya yo niyo kumonitaga murata waku okia kuhe kindu no ndramenya kiu nikio gigukunina by the way tareke ngwira ga story fulani ka murata wakwa a very close friend of mine na dikwenda erore video no kai ndukamio ndio ngogene ndaria maundu maku haya he kindu aheirwo no ndikuga niki aheirwo like 7 years ago. She's a lady. Na kindu kiu aheirwo ri kuma akiheo ni mundu rume ndio ajiria le moki si Mkenya lakini kutoka ile time alipewa hiyo kitu hajawahi date. Unaona? Na kadere ari no uria mukoragwo na kenjuge friends with benefit. Unaona? Nyinyi mabeshe lakini mnaweza ndugu yaheo kaundu kanyamo kau mwili tu nginyo muthi uyu. Sasa hata ndio nilikuwa najaribu kumwambia na si utupe hiki si utoe hiki kitu ni nini unavanga. Nilipewa gai. Hii siwezi tupa. Sasa ni mtu ajui hizi mambo za nini ngimenya kaka niko kamuhete. Runo ko kadere yatigire yamuha. Na regi na kadege thina mbere na maisha mayo. Ona matikorago me hamwe. Can you imagine? Eko darute na sine. No ngimwira atia. Ucio no umwikire deliverance ukimuhuragira ikuni. Na ru ngithi kumwira taru ingigwa maundu maya turari igwa hizi ni stories za jaba. Niguo maugaga no na mundu uria ugaga uguo kana kwaria against maundu magi akoragwo ethinio havo no ndaramenya ye mwenyewe because these things are real, they are there. Ithi ndukigwa nginya mapasta ni makiyaga nyota cia andu ti story tondu ni urakigwa mundu akiuga akauga kuma ndathire kanithena ora ne joni hostete andu kadhaa kuma ndathire kanithena niguo indo ciakwa ciathirire ugacoka ukauga ni story ya jaba. You see kuma ndathire hana maundu makwa makiharagana na ni arauga ye mwenyewe ni arauga no ithi twathikiria tuko nima. By the way, coming to that point heka story no ndathi ngirikana kama maundu maria ringi njiragwo kana iyo ithinkata ni comment iko hapa kiria heka undu waugite kahoro ka Airbnb ati uria mwathiaga Airbnb we ni ukuhurirwo thimu ki no he I think comment iyo iha if I'm not wrong ile thimu ndahurirwo kana comment I can't remember no rumuthuri ucio tondu ni ekire kaundu kau ri thaicio na okay ndakire family ni tondu matigane na mutumia the moment agerire athire agithie Airbnb agiconnectwo na muhiki magithie Airbnb muhiki muthaka muno na magikoma but life yake yatanirio from that time until today nginya kihiko giake githira tondu riria akomire na mwiritu ucio ri mwiritu ucio atumirire sex gukua kiria mundurume cenakio gukua kunina wealth yake kunina basi wangetumia protection basi family yake no menya arume matenda gutumira protection ungehuthira protection bado no mundu ni agukuya njeta yako diraki uguo ni ngeki uguo tutige kwacokeria kiu tutikama yaja but protection no huthire but there is still intimacy. But let me tell you what it takes. You see, no ria condom ikoragwo ihana. Na inko muthomithia turamuthomithia. The moment condom yagia na sperms ri sitigagwo hau. So, kogo timi initiated gukunina. Goya sperms icio cina condom. Ndware haria ndenda gutwara. Si mtu amalize basi yake kwa mfuko. Athuri matikagia muhuko makwira atirire nitupie niguo ndagakie muhuko ariganirwo athi nayo. By the hata kuna unajua watu wa nini bado anaweza kuwa na deal tondu ringi muhiki ni aramenya kou ri no ringi ona muthuri arikia kumikio ku dustbin ini uyo anaweza rudia mutakiumanagia rumu tu tugithi na rumu tutangikiumania ona tutagukingirania koguo tukurekania wambe ume njikare hau ndeka ithano nyume athuri aria muthia rumu na Airbnb tondu ringi ni twarageria andu othe na tikuga othe ni ahonoku na ati maigwa story no makuhonoka othe wathi wahuthira mibira iyo ohaga waku gaikia muhuko gathi naguo Diogeteaga na kuvara aya anachukua sasa anazipeleka huko okay wastwara we na hii mwiriku ingienda gukunina
kana no thie nacio ngenda gukuninira family kana ngenda ujethage na uheage kiria ndirenda. Ni njugaga bata no tukorwo ahoi to ungihoya gutiri undu ungikunyita to sema ungikorwo wi muhoi na thie na berumu gutiri undu tungika ona no turemo ni gukomania ngoigua ni urahutio uguo ngaigua mwiri wakwa gia kana mwaki na tigwa kana mwaki gukwenda gwa kana mwaki ngaigua asa roho wakwa ni urakuresist. You see, Saimo gioka ngurugera irio thaici we muhoi gutwa gukunengera nginya moko maina-ini. Yes. Igioka gukuhe gift we muhoi ne kunjokerera. Wewe uroga gucokerera. Ende akoherega story haha. Gift ndareheirwo ya goro. No haria ndathire kumika atiri kumihuthirira ri. Ya guire thi giatuka. Yes. Tondu roho waku no ria ni uraregana na waku wi iguru ukira woria. A very expensive gift. Na ndaigwaga nuru wakorwo nginya wina hamu ya ndirikinya muciire kana rucio gakiari. Ndakwira ndathire kuruta haria ari uguo. Kigwathi ndaigwa kurira. Igeria uta. Ona guko studio sai mataro ni ukihuragirwo thimo ni andu aingiri. Gukire mundu ngikurira kwera ni arenda gukaroho waku urege. Na nduri no ndureka. Urege no urege no urege no urege. Na kugia na connection pio. Utara understand. Ndinde ngikuhurira thimu ukona thimu yakwa na nduroya na nduramenya niki. Taru he muhunjia a very famous preacher. Na ni enda muno guka guku. Nona? No ngwiciria for the past like 6 months riki ndakoretwo akihurira thimu. Nenda muno. But every time we plan kuna fail. To he undu Ngai endaga gukwehereria. Na tutikoyage maundu mau lightly. To toyaga undu lightly. Ndaikarire thi ngigeciria ingiuria atiriri. Mundu uyu ri. Tondu twanabanga biu na tukabanga tukacemania tugaikara thi. Nona to muthi agoka rucio. Na ni mundu munene muno. Tukahuranira thimu hwaini. Rucio na ithe to uria tukiugire. Nona rucio ni gwakio uguo. Goga kiundu. To the moment guka aingire uria murango maundu maku maharagane. Ugekora na tumaundu rarigo ni kutumire. No Ngai ni arenda gukwehereria undu ucio. No arakwehereria ni gitoni uturagia maru. Ni uhoyagira wira uyu waku. Very true. Ona kwi moka guku Ngai akimaingata. Kamera dikana muone guku ringi. Very true. Ngai ni gwekaga. Ni akweheragiria. Niguo. We. Uguo ri the conclusion ya maundu maya mothe ri. Just be prayerful. Na gikorwo ringi tondu kuria ndwiti andu othe makorwo mena hinya ucio wa kuhoya. Taru kwanza rugano ndirakwira ndirekire roira na rurandutire muno. Ringi we you are just walking around mundu okia kuhe lift. Uraingira ngari ni ya mundu gwika ate. Ona to mundu o uguo yani. Mundu mutioine nake ni mwamenyana nake thiku igiri. Tutigithie ngikuika na haha. Why are you doing that? Waingira ngari ni ene. Rwe kwanza ngari ci maundu maingi muno. Muno ona ndu kuria yumite. Uingiraga ugakora ni we ku maundu kou. Nduru wigwa mundu ugire Ngai ni ndaingirire ngari ni yake na kuma hau ndiamenyire uria gwacokire guthi na mbere. Tondu ona ngari iyo yenyewe nduramenya haria yumite. Niki kiuka toko ni kigongona gituragithia na bara. Yes. No nduramenya. No menya sai mundu makuaga ki mahoya ni guhoya mathaa 3 4 itha kuhinga thiku 21 dry fast. Andu matiekagi mahoya uguo. No mahoya ni mari strategy nturi mafundithia rimwe. Mahoya ni mari strategy. Thaicio na tukikihoya ihoya ria ndaike munari tu protect tugithie kuria turathie. You see? No andu makuaga ihoya ni riria ugutinda ukihoya in tongues utuku mugima. By the way, tondu taru ri thaici taru no ugithi na haha bara mundu oke na ngari ndungu akwire ndugioke gukuwe gukinye hari umire ndeka 10. We gota brain yako. Na ithe tinde within seconds. Ona ukihingura ucio murango ri mwathani ni nderigiciria na thakame yaku kindu gitikana hanikire na kindu gitikahanikire. Amen. Ithe ti kunyita ugo na kuhingura. Na wetikia. Riu ti hoya wa hoya.
ungeamba kumwira Ribaka Kasheke Ribaka Shayande Mungu nionyeshe kama huyu ninge no ukiregeria lift ikoro ni Ngai ugutumite mundu ucio gwiki ati so by the way mahoya ni very important tontigwa ni lift icio the njuru na tikua ni andu othe ti andu othe ruta Ngai ahuthiraga andu guteithia andu Ngai no agukorwo agutumeire mundu no ti wa guthi gwika waganu nake to akiugia ati kaingi kau ndathi nako Airbnb niko kari Destiny Helper no ha guthi gukweli ando ne meji just vayaga muno muthuri ucio to anjigite no ni anjigeire wira munene muno ti mahoya ma gwika waganu ni mahoya ma gukurigiceria na ma gukwamurania na waganu na maundu ta macio turario horo wamo itiguo na ngwiciria no to conclude topic ya muthenya wa umuthi ndiugira andu atia tukirikiriria kuringana na uria twathoma topic yo muthiri reke tutwike andu ahoi na andu meiguite kiroho na ni njue mahoya ni marutaga wira mia ma testimony ona Simon jo no uge we testimony yani gukona Ngai na Ngai ni arutaga wira very true kuringana ria twacemanirie ria mbere na nginya umuthi na haria thiete na haria ndirathie andakwirire ndirathie handu ni uranjirire tathi gwika ndo na co deliverance na Ngai ario na ithwe na thengio muno tondu wanyu ni inyue munginyitie haha ndi mugatuma mugi subscribe mugi comment mukihura thimu ona tukagia na undu wa kwira andu muthenya uyu ungi thengio ni wendo wanyu to korago wi munene muno na ni tuonete tukoro andu akuhoya na twihoke Ngai despite how long it will take kwiragwo no nginya igakinyanira na ihinda ria Ngai ria kinya gutire mundu ungirugama hau njitagwo Joy Wairimu namba yakwa ni 0718 165 241 0718 165 241 YouTube detaga Wairimu Chronicles na Ngai amurathime amen Thank you muno so conclusion ya maundu macio mothe ri ni gwikara wiguite kiroho thiini wa kiroho na gwikara wiguite thiini wa kiroho ri no gwikara wira-ini ni ya Ngai ukihoyaga na kumeditate kiugo-ini giake that is all ndigwiciria he undu ungi ugikara wiguite kiroho apart from that ugitura kirafu ate nyingi ukandi ni God iguite kiroho nduhoyaga Johi tagwo Johi we wira waku nduhoyaga ni ndeiguite spiritually no na toga kuhoya ri taru he muthuri ungi murata wakwa na nyenda kuheana example na arata akwa muthuri ucio ni angenagia muno and he is very rich by the way he is my boss muthuri ucio ri akorwo na timetable gake ka mahoya ona tungikorwo tugithi nake handu tondu njuragia Simon angikorwo muithiramu ni muguthi nake akamba akapaki ngari kando ukamuhe ndeka ciake agathi haria ri riu ni tuthiaga nake handu akanjira Simon tareke nyambe nyingire haria ngari ni njuge ciugo 2-3 o uguo tu agathie na agoka riu ndamuragia kwanza akoragwo acetete aramu ndamuragia ni ake aramu ino akoragwo acetete muthenya we akanjira urekaga atia ndanathikara mathaa meri nona athiira o Ngai tumaundu tunini no kwathiira Ngai ngitira muthenya wa umuthi ndukareke nyone uruo wothe na Ngai hena biashara imbere yakwa teithia ikinyane o kaundu kanini and he is a very successful man no na kaundu ta kau ni tikaiganu ni kaiganu ha he undu ungi twikaga die kana neuro okay atumia haha ni nyu ngwira ukira kuhoya utuku na night dress sleeveless na kinyete haha watu wanaomba night dress know how you go to your God kuna mtu anaweza omba na night dress emahoyaga nacio menya uria uthiaga mbere ya Ngai waku so you should Simon no thikarire ni utangigithi kuhoyo be decent menya uria ugo ati guturia maru kuhoya Ngai uramwitia kindu ugathi we indecent ati we na bra na kia na panty iga nyumba yaku set handu ni no mengo na haria hoyagira juga hau niho hoyagira korona kigongona korona haria ungicemania na Ngai waku very true na ni ukuona uria gwika thank you asante sana ungikenda gutu reach out sisi kama team Simon K huko gwitu namba ito ya thimu ni 072433
3313. If you have any question concerning the topic that we have discussed today, ni ukudehera ndogo ka interview na githungu no nginya nyambie ba tabia kwaria githungu. Yeah, if you have any comment, any question that you may have, kindly reach us through that number. Our number is 0724333313. We love you so much. Have a great time and make sure that you've subscribed to this YouTube channel. You can also follow me in all my platforms. God bless you. Okay. Nidahota kwaje? We sawa. Nideka interview ya githungu. God bless you so much. Tunapenda. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti, na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno. Ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake, tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno, na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uguo ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini. Eroreri akwa kana arata akwa, undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara. Ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ndona Cooperative, ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ndona KFC, ndona chicken ni cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe, ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ndona Naivas, Quickmart kwanza ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara, handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na bendo ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot, no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria. Broti ici ciina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hura na beo ya thimu 0724 333313. Karibuni sana.